Amwe a mbeũ njĩthĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa kũgeria gũthinga marima kĩharo-inĩ kĩu meharĩrĩria-inĩ ma mbĩtĩka ya kĩũrata ĩtanyĩtwo gũgathakwo kiumia gĩũkĩte. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrekire initiative ĩyo, tũretha tĩri, rori ici mũrona, rori 8 cia tĩri nĩgetha tũke tũ fill haha. As a team nĩ tũrabanga kuoya makũnia nĩgetha tũnyitanĩre na mũndũ na gĩciko gĩake, tũgĩũkaga gũ fill gũkũ tũkĩmondaga na magũrũ harĩa tũkũhota. Nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo na ihinda iritũ kũhũthĩra kĩharo gĩkĩ, kuona rĩmwe macũngagĩrĩrwo gũthakĩra mũbira mathukuru-inĩ marĩa marĩ gũkuhĩ. Department ya mathako Nyandarua nĩ ĩbĩrĩte na njĩra nene, tondũ ona mbĩtĩka iria cirehagwo icagi-inĩ gũkũ, especially weekend, gũkũ tũtikoragwo na mbĩtĩka. Koguo tũroria thirikari itũ ya Nyandarua na department ya sports matũ consider matũthondekere kĩharo. Ona kũhana ũguo, minista wa mathako Nyandarua Mũngai Kĩongo nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ acio kũgĩa na ũkirĩrĩria, kuona mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũcio nĩyo ĩcũngĩrĩire waki wa kĩharo kĩu kũrũgama, akĩongerera atĩ nĩmarĩkĩtie kũgũra mũgũnda ũngĩ wa ĩka 4 ũrĩa ũgwakwo kĩharo kĩerũ. Nĩ twacokire tũkĩhe contractor wĩra kĩharo kĩu, no contractor aingĩra kĩharo gũkĩgĩa na mbura nene mũno, aruta wĩra gũkĩrema na akĩamba kuma site. Na nĩtũrera anake aitũ magĩe na wetereri mũno hanini, tondũ contractor ũcio ndarĩhĩtwo, nĩ tũraririe nake na tũrarĩkanĩra nĩ egũcoka site immediately nĩgetha arĩkie wĩra hau hatigarĩte, tondũ gavana nĩ atũgũrĩire mũgũnda ĩka 4 wa stadium, na nĩguo tũrenda gwaka kĩharo very modern, twĩkĩre tũgĩake wega, tũkĩharaganie, tũgĩkĩre mũgeka, anake mathakagĩre kũu kĩharo area opposite Engineer Market. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.